handu ni wa very good. Hati undu tanganja ndakwira twarikia gukinya gicunje-ini giki ni kwaririria maingi megie riu uhoro wigie guthia na tukimenya atiriri thutha wa kuma kuria mugunda-ini ri ndetwe gukorwo turi hana atia ndurikana twari uhoro wigie mbeu njithe thiini wa wira wa kwendia wa mucere na technology njeru iria yukite thiini wa urimi wa mucere. Oka tuigire haha tuone kamucere gathiagwo atia gumania hau no mothe no muhaka ndiruma gacere njigue njere uria camaga. Twarikia kuma kuria mugunda na thutha wa kuma mugunda ni njui he process iria cithiaga na mbere cia mucere na thutha wa uria watutariria kuria mugunda-ini ri tatutaririe riu thutha wa kuingira kiganda-ini giki niki githia na mbere ro guthia na mbere ni riri twagetha mucere kunda gwitagwo kwanika nikio ri igota njitwa mwaniki wa mucere twanikite mucere ni kwanika mucere asante na twanikaga riũa-ini nigetha moisture yambe igithithi tondu wa kumenyera moisture thiini wa mucere wagetha mucere no anjagia guthuka no anyita riu nikio ukoraga no nginya wanike maita ta mathatu na kwanika maita maya mathatu nigetha uige store good. Riria uranika mucere uyu waku ndiwe kana ni hihi ukwanikaniria hamwe na wa customer aria angi marehete kana hihi wanikaga uri waku o uria wetu urarima nake ucio ungi akianikira wake arirehe uthie kio ni kiuria kiega muno ni tondu wa riri woka ni model ya mucere in the industry of rice is different muno na tandu aria madira na mbembe tondu woka ni mucere after liberalization ya mucere in Kenya gwatuikire mundu no ige githii na andu aria mainvestite na ithii uria twekaga ni riri ni ithu tuheaga arimi storage for free. Murimi agetha mucere okaga anika akiga nawe tondu condition ni aiga mucere nawe ni ati ni guthia nawe na ri warike guthia ucoka muhe handu ha kwenderia mucere taha no anyita utekumurihia bado kiria ha kwenderia ha kiria uramurihia no guthia riu nigero ndingiuga atiriri riu woka ni kwanika mucere ekuyanikira wake na kuiga wake gukume handu ha kuiga uri gwikaga ni riri una service njega ta mundu wa mwene githii niguo arimi ingi mego subscribe nawe. There is a subscription. They subscribe to your githei because of your good service. Niguo. Tatutaririe hihi mucere wagirwo guigwo kana wagirwo kwanikwo gwa kahinda kaigana atia kamuiria tuthiite. Ikoragwo ni decision ya murimi. Tondu no akimuhe storage ndukumukuthũkia okia thi. Niko ni we decide aria guka guthia. Tondu kiririkane mucere uria turagetha tiwa kwendia na mweri umwe. No aguhonia the country no for a whole year. Riu murimi urekaga athiaga githiaga depending na demand iria nayo. Riu uria twikaga ni ku make sure that mucere uyu waniko ina way that no wikare kinya mieri 6. Gitutaririe uhoro wigie guthia kwa mucere process iyo ikoragwo ihana atia. Riu ni guthia ithii turihagia ki kilo warehe mucere urihagio ki kilo tariu gukurihagwo ciringi 2 na thumuni kuthia mucere ukaga ugekirwo thiini wa macini ni gukuonia wekirwo thiini wa macini ukambarario ni kuna technology hotha ya kwambararia mucere igatwarwo through process iria ngothi irutagwo niyo mucoka mukona kindu gitagwo husk iria mona thiku ici irahuthirwo gwakia mwaki guthondeka briquettes na ndui after kuruta husk kuna kindu gicoka gikaruta ria keri ni giko riu kiruta kindu gitagwo bran kana polish na nikio riu ungiona mundu arenda brown rice polish itirutagwo nyamu yo kaba ria ya keri ngitigo ni onago na mucere witagwo brown no ingi tukuruta ria yo nikio ona kamucere gatuika white riu process ya macini ni kuruta kaba icio ciothe. Machini ino ni kuga hena mutaramu uria wagirwo kurwa kihuthika nigetha hote kume operate ona ningi nigetha hote guthima kana gwikire githimi kiria kiagiriire itatwire uhoro wigie mutaramu ucio expert ucio riu no nginya nake akorwo ni akoretwo in the industry for a very long time tariu aria ngona mo ni makoretwo in the industry for over 20 years na nikio makoragwo one of the reasons arimi mego subscribe nawe ona ruti mawira moyo guseti macini wega nikio gukorwo na arimi ingi muno megoka gukuruta wira nawe tondu mucere ukorwo mwega no warehe ko macini ina mundu uria toy ko manage macini mucere ume umuru tatwire broken lights nao ni iriku na yumanaga na ki broken yumana muno rimwe na tuge mucere ukwanikito uka exceed time ya kwaniko riu koma muno riu mucere ucio ni ukwaje gukua no ndongi setting ya macini ngiseto ni kugia broken no advantage iria tunayo thuko ici ni macini iria ciokire technology ya ni advanced
na nipunguzite the production ya broken tondu menye broken ni loss ku murimi tondu broken nayo ndungimiendi na bei yongedia mucere wa grade 1 hita tutaririe nigetha mundu ahote ku achieve biashara teno ri ugwika atia nigetha uhote gwi sustain na ukorwo wi wira-ini ni horo wama tondu macini cia tene ni cia kiuma andu kindu akuye nuthu milioni na macini iria okire ici ni cia bia nyingi muno kire ngiuga ni wibange ke finances no thi ku vengi no ego support na loan undu ungi no mwibange ke group muga form company mo group mugoka hamwe ta ithu tuko tukibangite ke family is a family owned business na o mundu ni agechipite kiria go chip na tugacoka approach vengi iria tugukorwo nayo na igato support ta Equity they have been very supportive of our business ndirashukuru muno Equity and nindamendeirie vision ya kire turagika na haria tuthiite ni makomendete uhoro wa technology ungirora tariwo na app yao kuna maundu ndirahota gwika itengihota gwika na app cia mavengi mangi tariu ona kuroraga uhoro wa payment iria ndiramake tariu hatwikaga kindu gitagwo cashless payments na cashless payments iria twikaga arimia tuheto support muno ni Equity riria tukwendia micere na tugatuagwo ni ndia kuriha arimi turihaga through Equity na ona kimubango witu wa company itu DNA itu ni ati tariu ungikorora macini iria tukorwo nacio macini itu tira nene ni iria nini no ugakorwo igite ta igire nigetha ugohota go serve tondu ona macini nene murimi angioka na kilo na ngunia ithano ndangithirwo ni macini nene na ngunia 50 plus tondu wa gwakia macini iria nene wendaga kindu from 30 to 50 bags nigetha ikihote guthia riu no ithu twagithire for smaller machines nigetha tukihote gukita for these small farmers riu ni mukinyite muico haria mukuga riu Equity ni tuteithĩtie enough riu tutikubatara riu ni twihotete riu no tuthi na mbere kana hena andu hangi murarora guteithania na ikinya na Equity ngiuga ni tukinyite muico tondu wa riri production ya Kenya tutire turagikinya kindu gigwito the demand of the rice in the country. Yes. Tondu I'm just looking at my own supply. There kirora is the entire ecosystem ya mucere. Riu ndikiuga atiriri support ri tungenda ya vengi in advance in addition to the finances. Yes. Nigite technology. Na one of the technologies turakikirora ni riri no tuhote kukianja kindu gigwito warehouse building. Oh wow. No maundu ta macio tariu ku develop system iria irahota kunia atiriri murimi ena ngunia cigana thiini wa store no ihũthĩre ta security tondu warehouse building is one of the ways we tungihota ku make sure murimi ndaratekwo advantage ni Shyrox no akinyita nyitirira hau mwirori ndienda twambe twikirie no tugicokereria ni tugukorwo tukenda kwenjera tumenye atiriri hihi hena technology ingihota kuhuthika thiini wa urimi uyu wa mucere na ningi tondu ni mbeu njiri ni egutwira arahuthira technology gwika atia kana kwendia mucere wake kana kurima mucere wake na njira iriku ndukahutie mutambo ucio mau na mangĩ maingĩ ni mutugukorwo tukeririria twahikia gucokereria.